Kegoro rutoiro akura thakame. Ago to raini-ini. No Ngai witu atuigite handu ngoro-ini yake. Yes. Arauga ati atwandikite marito maitu thiini wa guoko gwake. Koguo o rucine kana mahinda mothe no menye Ngai ndacungaga, Ngai ndakomaga. Koguo hindi yothe ararora ruhi rwake. Akona rwandikitwo Bishop Pipingure, Karanja wa Digital, mundu gwitwo Sarafina Kinyanjui, maundu ta macio. Koguo okoro kwina undu wa bata na kumenya rucine rumuthe ni kumenya ati Ngai uria mumbi wa iguru na thi. Yes. Oguo hana oguo ronekaga ta utari kiene. No nuguo andu kunyararaga makona nduri wa bata, nduri wa kiene. He kiugo kinyua mama ndatu aheire rucine rumwe. Akinjira Ngai witu ni munene muno. No ndari mundu enyararire. Ni munene hinya muno. No gutiri mundu enyararite. No riu wewe hau to no agiaga kari ukanyarara muru wa nyukwa. Hai. Kanyarara neighbor. No wagurire vit. No Ngai ni munene. Yes. Na ni muthamaki. Na ni wahekio kinene muno Kariste. Muno. Ati Ngai ni munene. Na ni muthamaki na ni gitonga kinene no we ndamenaga mundu. Oh no. No andu a guku thi mamenaga mundu na hindi yo ri urio mundu wa kawaida urio o mutumia uria tutui urio tari na matuku maingi tugo twagweta haha urio muthuri wa kawaida. No Ngai witu ndamenaga mundu kiu nikio kinene muno. Na kira kigeragia kia Ngai atutwaraga kuma riri-ini umwe kinya riri-ini uria ungi. Na ndirarire andu ni wega muno mundu riria okira rucini akagia na time ya gucokeria Ngai ucio ngatho ya kumwambararia na kumwariria na kumwira uria munene na uria agiriire na uria ari kihoti tondu ni wega muno hindi turaikara mbere-ini ya Ngai. Sometimes akarite turaga andu mathi mahoya na tukera andu rokai rucini mahoya morning devotion ukona mundu ucio ndaroneka mahoya-ini ukamwira atiriri gicarie mathaa mahwa-ini thiuke mahoya-ini tucarie Ngai. Yani ugienda ndeka cigana ona cia guikara na Ngai waku to njugaga angikorwo kinya ni mutungatiri ongo ni ukwenda kwariria andu aku mathaa meriri giikare na Ngai ndagika 20 eko ni kwenda kwari na andu mathaa meri nigetha ndeto icio uraheana ri cikorwo ni ndeto uracimenya wega ni muikaranitie na mwene cio ndeto icio. Na ithui andu aria twitikitie mwathani Jesu ri heno ndu mwithio tumenyaga ati ni tugatura na Ngai tene na tene. Na kio ki mundu akiandike handu ati ni tugatura na Ngai tene na tene. Na iko ni tugatura na Ngai tene na tene ri Ngai ucio gatura tene na tene nake matuko maria magoka ri wi guku thi ni wega wiyuria atiriri muikarite nake matuko maigana. Ni wonaga mathaa ma guikara na Ngai ucio guku thi ni wonaga ithaa riaku nake tondu rimwe ni tuthia kinya kuri arata tugatindania na arata itu tukiaria story tukaiguaga marata acio ni ega muno ni matwendete tugatindania hamwe nao. No Ngai uria tugaturania nake mindi na mindiri ni wonaga mathaa make tondu Ngai ni akwarahuria rucini ri hihi ri ni wonete mathaa maku na Ngai ndagika cigana ona uikare na Ngai ucio tondu ni wega gwibundithia guikara nake nigetha ugatura nake tene na tene. Na Ngai atutwaraga from one glory to another. Na Bible twiraga thiini wa ibuku ritagwo Luka na no nyende guthoma kamwari kamwe Karite. Thiini wa Luka kamwari kana twabundithitio twi Sunday school thiini wa Luka 2 muhari wa 52 ino ndabundithirio ni mwarimu witu wa Sunday school wetagwo Joyful Njihia wa kuma kuria Heni AIC. Kaugaga atiriri nake Jesu agikura akiohigaga akinenehaga akiendagwo ni Ngai ona andu. He had favor with God and men. Nona ati endekete ni Ngai na akereka ni andu. Na ndio kandu eciria Karite atiriri mundu no akorwo na favor kuri andu ukorwo nduri na favor kuri Ngai. Hihi ngiwiyurie kiurita kiu no mundu no akorwo na favor kuri andu ukorwo ndukorwo na favor kuri Ngai. Ni wega kwiyuria kiurita kiu nigetha wambe umenye atiriri ni turabatara favor kuma kuri Ngai na tugabatara favor ya andu. Twendeke ni andu na twendeke ni Ngai maundu maya meri. Ni kuri andu maturaga kuo marutaga mabiacara tondu ndungithima kihonoko giaku na ndungithima kwendeka ni Ngai gwaku ni tondu wa maundu maria winamo. Hihi ringi tukona atiriri mundu ringi uraikara nyumba thaka ri
ucio niwe wendekete ni Ngai no ria ningi wika nyumba-ini kangĩ kahinyĩrĩrĩku mũno ri ucio anga ndendekete ni Ngai no ni kwenda kuiga maundu maya mothe utheri-ini ni tondu Ngai nĩanjĩtĩkĩrĩtie njĩre mũndũ atĩrĩrĩ guikara kanyumba kau kahinyĩrĩrĩku mũno ri ona gũkoma thĩ ona gũkorwo atĩ ndũnagoma gĩtanda-inĩ anekio njukagirira akiugo kiria kiugaga ati andu matinda makiuga ati ndi njukagirira na kuguru kuriku tondu kwi mundu utanakoma gitanda-ini akomire floor-ini o ndanamenya agiukira ri ona ndauma na horo wa kuguru ndira ndo kuguru kurokira ha gukira na horo wa kuguru ati ukirira no kurugama rugamire koguo ni kuga atiriri ithu twina Ngai munene utoyaga viva na ndungithima ati gukoma thi no ria ringi ukomire ngoroba-ini ati ucio no wendekete muno uyu ti wi floor-ini ri no wotendekete kana no wotari na Ngai ndungithima Ngai na maundu maria twinamo ndungithima Ngai uria winake na utongoria winaguo Ngai ndathimagwo na thina kana utonga viva ya Ngai hana atiriri karitei kugia na ngwataniro na Ngai toria Musa atongorithia ciana cia Israeli andu mari aingi muno mbuto yari andu ngiri nyingi muno tondu ni na viva kwi Ngai ari na viva kuri Ngai na agacoka akagia na viva kuri andu ariria andu makamuigua na acoka athi kwi Ngai ena access ya guthi kwi Ngai guku thi twanona andu aingi muno tondu ringi ni mwendia ringi wa nduka kana ringi ni mundu wa biashara ndari na Ngai no ni atheremaga ni kiveva tu kiandu no kiveva kia Ngai kiandu o kiandu by the way kia kumugurira na kumwenda ro uguo na no Ngai ona ndahoyaga Ngai wa ma no Ngai tu akamwitikiria tu agia na kiveva akendeka ukona mundu ucio na wa mahoya-ini no ni endekire no kwina andu angi na wahoi muno no kabiacara kao komite kuma marathi na tari okay na makariga gwatiriri kari na nekio Ayubu oragia Ayubu ni akinye ndandu ta hau tondu Ayubu ni mundu muthingu niria mathina mokire muno ugiri atiriri niki gitumaga mundu uria muthingu one thina ariaga thina niki uria muthingu ahitukagira ruo niki ona andu thiini wa Bible Bishop ndirathika na haugaga atiriri gucie ni andu meatetaga makauga atiriri ati anga andu aria aganu monekaga ta maratherema gukira aria athingu no Bible gacoka ikauga atiriri andu aya maroneka ta matheremete ri nta makinyite utenderu he andu marikinya matendere mathii koguo he muthuri wetagwo Zakaria thiini wa Bible Zakaria ti wakire baba wa Johana Mubatithania mena Elizabeth muthuri ucio ari mukuru na ari mutungatiri ari mu priest ari muthinjiri Ngai Bible yugaga he was blameless no ndari na mwana na no ko neighbor yake aruga canga na ciana 10 oh my na kugu gukorwo ti nduri na mwana gukorwo nduri wira gukorwo nduri na mbia kiu tikio githimi gia kuga Ngai na guthuire kana akwendete no wendo wa Ngai uronekana kugerera mutharaba ati arutite murio Jesu Kristo nigetha mundu o wothe gutira men ka wi gitonga ka wi muthomu kana wi waku ka wi muthungu ka wi muiru no mundu wothe ukamwitikia ndakanore na kinya ndungithima maguta ma Ngai na mutungatiri uria wina andu 10,000 no ngiwina andu 3 othe ni ete no riu kiria karite ikwendaga kingire ngori-ini ya mundu njoke njugi atiriri hau thutha-ini hanini hari na andu eri Bible-ini marithio ni mundu wetagwo Gamalieli hindi ria Petro manyitirwo mena Johana ri augire atiriri thengiai andu aya haha tondu nie na Gamalieli ari mundu muthomu muno ari wakiri Gamalieli ndio kwa marito mo tuigua Bible-ini tukarigwo ka mario Bible-ini Gamalieli ari Bible-ini ari mundu muthomu muno na riria Petro na Johana manyitirwo ri augire thengiai andu aya haha tondu andu aya horo ria mararia ongorwo ni wao ni uguthira no ngorwo ni wa Ngai ni ugutura akiuga ati ni mathengio tondu haha ni herigite guka andu angi mari na hinya muingi muno marumirwo ni andu ngiri nyingi umwe wao etagwo Judas na ucio ngetagwo Theudas andu acio ni marumirwo ni andu ngiri nyingi no andu aya matiari na Ngai koguo hindi ria andu acio makinyire handu riria makuire ri uhoro ria wao wathe ri ugithira kune kuga andu aya ri mari na kiviva kia andu
no matiene na ya Ngai no matiene ya Ngai ndikanona kuri andu maragia andu magakena makamakuhiriria muno no matiri Ngai okay no ni kuri mundu ungi nake we breakthrough na Ngai ta mundu gwetwo Musa arageria kirindi akagia ngwatero na Ngai akagia na viva kwi Ngai na akagia na viva kuri andu na viva ungigia nayo kwi Ngai ni atumaga kinya andu magukuhiririe ni wega kwiyuria atiriri viva iri ukoragwo nayo kuri andu ri hihi yumite kwi Ngai kana no kiviva tu kia andu tondu mundu wendekete ni Ngai ni ari maundu meri mundu wendekete ni Ngai ni mundu mwathiki muno ta Ibrahimu Ibrahimu rirwo ni Ngai uma kwanyu uthie bururi ngakuonia agiathika akigia na viva kwi Ngai ndikanona horo cio Yusufu akiendeka ni Ngai ni tondu ari mwitigiri Ngai tondu mundu mwathiki na wathikaga ni Ngai tondu Bible kugaga ati gwathika ukirite igongona ungirora kinya ona family-ini citu mwana uria mwathikire ndekete muno mundu uria mwathiki ndaringagwo ithe ni muciari ndireria andu atiriri hindi imwe gwitå Sunday hena mundu uthiaga kwao every Saturday na gatorera mamuo kindu every Saturday ni mundu mwathiki muno every Saturday emenyaga aciari ake mararia ki no kwina ungi uthiaga o mwaka nathi onathi athiaga uguo na ngathĩti na cuba ya mai matingihanana muciari wakwa turi andu aragia ati araga Ngai atiriri Ngai ririkana uyu wa Juma uyu ukaga Juma Ngai muririkane ona kamuhoera agiuka Juma eno agiuka Juma eno mwathani muririkane mutongie no murathime njira-ini yake no uria wa mwaka ni hinya muno kuririkana kinya moya-ini nama viva ya Ngai na viva ya andu kabisa ukorwo wina Ngai na Ngai akurehere andu amen kabisa guko ni gwa kamemeke ka muigi thaa 10:45 tuguko na Bishop Pipi Ngure wa kuma Hope of Life Family Church kuri mwana wa Githurai 45 na andu a Githurai thoko ni mokirite